Ndereti geithika muno makire ni ngwihoka twi mwega haria hothe watinda na uririkane rira ni riria riua rirara ndakwira kareja gakongoya kana kwira gwo kurete karethe gakongoya so hari wadi hera gwatia so no rikuo but well no turathie na mbere wega waini tuna Dr. Ngatia na niwe twina kithini wa studio nigetha twote gukorwo tugithie na mbere na gwikatia na guthoma maundu megemainie na cukari na mostly muthenya wa muthi turenda kurora atiriri mundu ni aheo insulin hindiria athie thibitari ni tucoke turore atiriri ati tutungatagira andu mena lifestyles itiganite kwe mundu wina fridge kwe mundu tari kwe mundu wigicagi biu kwe mundu rahuthira solar kwe mundu rahuthira thitima yani o muikarire waku turenda guka nginya haria wikaraga na waheo insulin tondu wina cukari koguo muthi turas focus andu tigukwira ukurigiriria tigukwira 1 2 3 tigukwira thio gathimo already tura address andu diabetic yes nimetekirite mena cukari ni mathimetwo mena cukari ni maheagwo insulin ni mahuthagira insulin no storage kana muigire wa insulin ino igakorwo ati nginya makimihuthira ndiri na hinya ringi kana ndiri na wega wayo tondu already wega ni wekire atia ni twikire kana ni uthukire so macio ni muturenda kurora hwaini wa muthenya umuthi na Dr. Ngatia na thini wa studio ndina gairitu gatucerire getagwo Shanice wageni gokire guturora ni gakoragwo gukorwo that is adorama tukaga mentored ni tabarera itu ya uria dagitari hamwe na nurses aria mutwira nginya ni mwika kigeranio na ithue marigitari mathomaga na ithue magika thesis we appreciate all of you asanteni happy new year Dr. Ngatia happy new year ndacokia ngatho ndakorora kandirikania riri aturaugire andu matigo coka kuria nyeni cia kahwaini cigana o tondu mwari amwe ciana cianditwo ni baba and they're still there yeah ndacokia ngatho na nginyie ngeithi makuri my family na andu aingi muno maandumite ngeithi kuri we na the program yeah na muno ni ndumitwo ngeithi ni Father Kuria wa Ferivia Parish, Catholic Parish, na muthuri witagwo Ndego wa Gacero ni my friend, na specific mgeithanie na aria angi maikoragwo nao ndacokia ngatho ndingihota kunyita o mundu uria tumite ngeithi no reke ngeithi thirikari na county government na kukiria mathina maria mekuo no muratio na ruru na mbere go ugitungatwo uria kurathio uguo na kukongi ni twahotire kuhingura Mwea ni athire wega Shomo ni athire wega afya mashinani Shomo ona kuria afya center then tushomanetie na so many sponsors aria mokite forward the nervous system todo one of the challenge ya guthondeka diabetes no nginya ukorwo na machine yetagwo HB1C iyo twahotire kugia kuma kuria maneno wa bururi atwaraga gwitagwo Singapore so as Singapore na turakihitukira kuu turakiona turoka na machine icio na ni turahota kuona HB1C is integral part ya guthima diabetes todo HB1C the blood cell that has been iria ciohetwo ni cukari na ciacokio thini wa destruction after 120 days itingithukio wiracokio thini wa system igatuika harmful substance to the body na ni irarehe mathina maria riu turona andu mena cukari na undu ungi naguo na tanaingira program ini andu aria maroka mena diabetes thaici maroka mari ahinyiririku muno uguo diabetes andu aria turathondeka mena mathina maingi muno tondu ni maroka mari acerere tondu ko andu aingi no metikire guthimwo toria gwetanitwo ni World Diabetes Federation hindi ya World Diabetes Day ya 2022-2023 the theme was know your numbers andu momuruge mathimo memenye aria mena diabetes maumire tene na aria mena diabetes kanini maumire tene na gatuike suppressed andu aria mena tucukari tutunini uguo turathio tukiroraga indo icio na iratuteithia good tuke hari insulin Dr. Ngatia no arigita mundu kana ni athie thibitari iria wathie nginya hau hanyu mashinani ona kana kuria guothe wa afford guthie thibitari na waheo insulin ni kifata wayo na storage yayo that is our topic mundu na insulin but matui kumiga wega insulin ni kindu giokire thini wa diabetes treatment na gikongwirwo muno
na insulin ithiĩte rũgendo rũnene mũno, na insulin yathondekirwo nĩ anake erĩ etagwo Best and Better, na insulin yathondekirwo 1920 nĩrĩo mahotire gũtheria insulin. Kwarĩo insulin ingĩ ciageragia gũthondekwo na kũu thutha, no nĩyo yathondekirwo hĩndĩ ĩyo rĩ yarutĩtwo kũrĩ ngui, a dog. Rĩu nayo insulin ĩrĩa no nginya ĩtangĩakorirwo ĩ theru, na insulin yathire njĩra ingĩ nyingĩ ikigeria ku extract from the pork. Na twakora pork insulin nĩ twamĩkorera, na gwacoka guoka bovine insulin yumaga kũrĩ ng'ombe, na ĩno ya ng'ombe nayo nĩ yarehire mathĩna maingĩ na mwĩthwa, andũ nĩ magĩire protein allergy, na ĩno ĩngĩ nayo nĩ yagĩire policies of Christian Muslims and also protein allergy ĩgĩkorwo no yacangĩra mũno. Then insulin yathire 1945 ũguo gũka ũguo, na ĩkĩanjia gũtherio ĩgĩtuĩka synthetic insulin. Synthetic insulin nĩ kuga rĩu nĩ yathiĩ thĩinĩ wa industry, na rĩu ĩgũthondekwo in mass thĩinĩ wa industry, na ĩgĩthondekwo with molecular formula ta ĩrĩa twĩ nayo. Na insulin yathire through a distribution chain ĩtagwo the cold chain of insulin. Ũguo arĩa marathondeka mabũrũri ta ma Denmark na kũu ũguo tuonaga insulin itũ mũno anga kuma Denmark and India. The cold chain kuma no igwa yathondekerwo mĩberethi-inĩ synthetic, yacoka rĩu yapakwo, yacoka rĩu yanengerwo rĩu thabarĩ ya gũthiĩ ĩgũthiĩ through a cold chain process. Na cold chain ĩno no nginya ĩmenyererwo with a certain temperature ya 2 to almost 8 hau ũguo degree centigrade. Ũguo nginya ĩrĩkinya ĩnengerwo mũndũ. Ũguo na yakinya thĩinĩ wa ministry kana thĩinĩ wa port system nĩ restore na sustain the same chain, na ĩgĩcoka ĩnengerwo mũndũ ainũke nayo mũciĩ. Rĩu tũtingĩhota kwaria insulin ta ũrĩa twaragia tene, insulin tondũ rĩu insulin is not universal ĩmwe, aca nĩ kwagĩire insulin nyingĩ mũno. Tondũ wa mbere rĩu nĩ kũrĩ insulin mixed insulin ĩthondeketwo na insulin igĩrĩ, the lente insulin and the soluble insulin. Ciatukanio thĩinĩ wa gacuba gaka lente and soluble nĩyo atrapid insulin. Ĩgagĩtuĩka 70 lente na 30 soluble. Soluble insulin wetheca cierĩ the soluble part ĩkũingĩra mwĩrĩ narua within 5 to 15 minutes nĩ gũkorwo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ gũikara for 8 hours ĩcoke ĩthire. But the lente will take almost 30 minutes to 45 ĩingĩre kahora ĩcoke ĩikare for 18 hours in the body. Nĩkĩo ĩthecagwo maita merĩ mũthenya, na ĩgathecwo unit nene kĩroko na kanini hwaĩ-inĩ, tondũ nĩyo ĩkacuratagwo. Mĩgathi kwĩ mũndũ ũthecagwo insulin, kĩndũ kĩa mbere ũngĩmũria ũthecagwo cigana, because you are knowledgeable, you know how to calculate. Neno nĩyo ya mũndũ okorwo nĩ mũrwaru ũrĩa mwana no athecwo 0.5 no athecwo 0.5 to 1 nĩguo 0.5 to 1. Okorwo nĩ mũndũ mũgima type 2 arĩa matahũthagĩra insulin mũno agũtheca 0.3 to 0.5. Rĩu tuge nĩ tani na ndĩra gũthecwo insulin, gũthecwo 0.3 tondũ no ndĩrakĩruta ka insulin ĩno type 2 nĩ ya diabetes ya mũndũ mũgima. Ũguo ndĩna kilo 90 nĩ 0.3 multiply by 90 0.35 times 90 ni 45. Ũguo no ĩthecwo from 27 to 30 to 45. Ũguo insulin ĩgũthecwo 20 kĩroko na ĩno ĩngĩ hwaĩ-inĩ. Kĩroko tũgũtheca cigana? Tũgũtheca calculations 2/3 kĩroko na 1/3 hwaĩ-inĩ. Nona haya insulin rĩu hĩndĩ ĩrĩa yakinyĩra mũndũ ũyũ nĩ insulin ya gacuba nĩ twamĩeheria kando. Then nĩ gwokire rĩu insulin ya karamu, na nĩ gwokire insulin ya karamu ya kahinda karaihu, ona no kũrĩ ya gacuba ya kahinda karaihu nĩcio lente. Nona nĩ insulin nyingĩ. Foundation
na Kenya Diabetes Information Management Center na county government ni ciathondekire program ĩtagwo CDIC, Change Diabetes in Children program. And one of the thing was to help ciana iria ciina diabetes afford iheo insulin. Tene wambui hindi ria twambagĩria this program na utrauga tene na hau 11 years ago, 12 years, 15 years ago. Ciana iria ciana diabetes ona survival yao yakoragwo ĩrĩ very difficult. Twakora ciana icio rĩu tondũ nĩ ciagĩcokanĩrĩrio twaciona rĩu ciĩtwo mũndũ andũ anene, andũ matakũraihaga, mauma stunted, andũ mauma na macicio manene, andũ mauma na mathĩna gũthĩnjĩtwo ngoro maita merĩ, andũ mauma na ũguo survival level ya hindi yo insulin itakuingirite wega yuma so difficult. No rĩu hindi ya guokire CDIC, the survival rate of most of the kids arĩa me thĩinĩ wa program na arĩa nginya matarĩ thĩinĩ wa program nĩ yagĩrire mũno tondũ wa mbere insulin yatuĩkire available na insulin nĩ yahotire sustain the potency. Ugo potency ni insulin guikara ina muoyo kuma rĩrĩa yaumire cold chain-inĩ ya industry ĩgĩũka transport in system na ĩgĩcoka ĩgĩũka to the storage ya mũndũ at the user phase. Na rĩu hau niho ũrenda tũrore ũmũthĩ. Yes. At the user phase ya insulin yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ stable. Na kĩndũ kĩa mbere insulin ndĩinainagio tondũ ĩthondeketwo ĩna uria ithondeketwo chain yayo na ĩngĩ break insulin nĩ shafi ĩwetheca ĩgathiĩ kũhingũra insulin cells sugars. Yes. Ĩngĩkorwo denatured ona wetheca ndĩkũruta wĩra. Insulin on use yagĩrĩire insulin ĩrĩa ĩtarahũthĩka yagĩrĩire sustain na ĩigwo through the cold chain. Ũguo ĩkuma kũrĩa na yũke fridge. Ndirahuthika. Uguo ona thini wa gĩcagi nĩ twekire sampling mwana ngĩiga insulin ko ĩtondũ ndirakĩmĩhũthĩra. Na ti andũ aingĩ magire kũndũ mangĩigire insulin. Ĩngĩkĩaga handũ ĩngĩkĩigwo rĩ gũtirĩ andũ matarĩ dispensary. Uguo nĩ agĩrĩire gũcokio aigwo kwa neighbor. Tondũ ndireka atĩa ti ndumũre. No insulin tomorrow na kile sample ito no ado ni asiana tukaruta tugashokia fridge tugatara na ntuonire insulin yo ndirathira niki angikorwo mundu ahuthagira that unit of insulin ndetikuruta gacuba waruta that unit icio ri niki gitigaraga gacuba tugerie gucokia tu nawe turagerie gucokia tu na insulin eno gacuba ni twaruta unit that gacuba na unit cigana tondu hari ona hau twaruta ri that icio ri niki twatiga hau twaruta that twatiga vacuum space hatiri kindu twatiga na kigacagwa na ruto maratira atiriri. There is no vacuum in this country. Ogwa na gacuba-inĩ gaka hatigĩko vacuum. But on the other hand, hakiri rĩu ciakwa iria ndigakorwo ni ndirenda kwĩhoka nĩ ndatire school fees ya ciaria kwaca utilize my school fees. So, akorwo nĩ hatigwo vacuum rĩ uria njũĩ uria twathomaga physics and chemistry kĩndũ ũigĩte fridge rĩ there is accumulation of vapor na heho ĩno na maĩ maya moisture. So is there a possibility of he tarege mai mare ma fridge and the vapor and the that's moisture? That's where we are coming. Yes. Do you kana how ni hotwe kogo diorite gacuba gaka ri twaruta that unit ri na rũciũ tũrute that unit ri na ga space gaka no karatigara ga vacuum ri rĩera no nginya rĩrĩingĩra gacuba-inĩ gaka in any way ona wakoha then gacuba gaka ri rĩera rĩrĩa rĩkũingĩra nĩ rĩa fridge na nĩ rĩera humid ugo no iri guithio nayo insulin ndio kana ne guga wega no ndigwitigira kuga nigetha tunyite ri insulin is holy and virgin holy and virgin ugo it's undiluted na defataraga kuhutio ni kindu ona giothe ki gitamia ona vape no ona vapor ona ki ona rere ugo ingihutio ni mai mari ai ikwanjia gukua hanini na tukirora ciana iria ciathecaga insulin tukiona kaheo njeruri cukari ni mwega no igĩũka gũkinya nuthu cukari ukanjia gũthũka
tukiona hari thina uroka thini wa storage. Uguo tukiuga riu ni tuguthondeka an external system ya go keep insulin out of fridge. Hani holu tuokia tugithondeka homemade fridge na tugika home visit. Tugithie micii ya ciana na aciari aingi ni njone maranyona ngiuga na nitwathire kwao micii kurororea insulin igitwo. Ntwakorire riu kwina andu maigite insulin nginya ringi uru makiria. Kuri angi twakorire no igua kanyungu karia ka Johana ate gatathiraga maguta kuri mwana wae na ka insulin gatathiraga. How? Ito ndwethecaga agakoya ndawa eno akamirekia nyungu tondu kwao nyungu nikio iyo ikaine hehagia. What would happen to the bottle? It will suck. Uguo ka insulin karatigarite ha makora na nikaingaingi no nigatweku. Nona nini hotuokie na universal system of storage tugithondekithia homemade fridge. Okay. Using mukefe munene kamukefe kagi kanini between mukefe o munene na kanini twikire makara na muthanga bihato tikihingite na gaka kage twikire nguniko gaka tuhinge na twikire mai tukimisample nyamo yo ni ahota kuhoria kindu 4 to 12 degrees. Na yari a very good temperature control for insulin. Good. Aya, tobe to the breaki tushoke toke. And getha hitare kidio kana wina kiuria kigamaine na insulin na muno makiria storage ya insulin. Haya, agimakiri na nyugu, agimakiri na ki. And then hepo intidro igo kigwana ni gwenda tumifuatire wona twashirikia guka. When do you tell akoro takairetu gaka karakora ni ongererekire but no igo gateithia eri ona fata is it still quality to got virgin and holy na nitwikire dimension nigetha tuhote kwamukira ndomereri cia onjoria ndugathie hanene mwiroreri asanti. Kwa mathaa 24 odiu nake kana agerere haria mathenge agerire chokini wega kingori ni uranyarira andu itura riri arafu gathie mwena wake. I am very single and ready to mingle. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya Ndereti na ndetigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we Kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie irago ngikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mauge giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Ai, kawinere kumuthi. Kayotoi ni Valentine. Na tondu fegi ni iraregire tukunje mbeca ta mahũa-rĩ. Surprise! Kiumia gĩkĩ tũgĩkũngũĩra wendo tũgakorwo na Minister Mary Ann na mwendo wake ni DJ Notini etagwo DJ Asley. Igongona ria mitha rigakorwo guku kanitha-ini wa St John the Evangelist Kabuku parish-ini ya Loreto Limuru. O toria twanyitwo geni ni mutungatirire na ithuĩ nĩ twakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya rurumuka kiumia gĩkĩ tũgathoma kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St Stephen Gathiga kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ witũ wa ACK St Stephen's Gathiga
na muoroto witũ ũgakorwo kiuma ibuku-inĩ rĩa Ngai ũraria ũhoro wa kũũrĩra roho wa Jesu huri. Karibuni. Ngai ambere kĩhonia kĩaguo no gĩkarania. Gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ. Welcome back. Tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Ndarora thĩinĩ wa page ũrĩa ndagĩtarĩ na ndarora thĩinĩ wa Facebook, Instagram, no ririkane tũkoragwo TikTok, nĩ tũgwĩkagĩrĩra material ũngĩhota gũthiĩ gũthoma na mbere gũthoma nacio, na thengiũ nĩ tondũ arĩa maciaga, asanteni sana. Ũgacoka ningĩ ũgatũkora thĩinĩ wa YouTube tũkĩrĩkia nĩ gũgũtwara thĩinĩ wa Views Sasa, tondũ Views Sasa nĩ kuga atĩa nĩ ikũmbĩrĩra Raw Media Services, tũgakũigĩra topics hau nawe ũgakorwo atĩ nginya to mũthĩ akorwo nĩ ũgũcerwo gũthoma ũhoro wa insulin mũthenya wa rũciũ at your own time, no ũhote gũthiĩ thĩinĩ wa Views Sasa, ũhote gũkorwo ũkĩrora tabarĩra ĩrĩa no ũhote gũthiĩ na mbere. No na nginya thaa ici nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ live thĩinĩ wa YouTube, koguo nginya ũrona hau ũngĩkorwo wĩho nĩ ũkũhota kũnyitana hamwe na ithuĩ. Page cia Inooro TV ũririkane na nĩ twĩkĩrĩte retro the blue word ĩyo nĩgetha ũhote gũkorwo atĩ nĩ twĩ verified, na nĩgetha ndũgathiĩ kũrĩ tũrĩa nĩme, tondũ page ihũngĩragwo nyingĩ no ti ciothe citũ, koguo karora blue tick kuga atĩ iko verified. So Dr. Ngatia, insulin storage. Yes. Ogaga kauwa nĩ mu invite gaki ka fridge, the homemade fridge. Yes. Na nĩ kahũthũ gũthondeka. However, in the warmer part gũkũ gwitũ tũti kũndũ kũhiũ atĩ mũno, ona ũguo kũhana thaa ici nĩ tũthiĩte tũkĩmontaga insulin iria cigĩtwo thĩinĩ wa gĩkombe. No na gĩkombe gĩkĩ kĩa ibati kĩa aluminium karĩa ũngĩgũithia kagambe mũno, na nĩ kanyuaga cai mũkawa, na no kanyuaga maĩ, gatinyuaga cai kanyuaga maĩ, na no kanyuaga maĩ mũno gĩcagi. Kanyuaga maĩ gĩcagi nĩkĩ? Tondũ ũngĩkahutia gakorwo kogenyewe nĩ kahehu. Oh, that is the first thing we noted. Kogenyewe nĩ kahehu, ũguo nĩ gateaga heho, na gagĩteaga heho no urugamie insulin, ucoke umikunike na gathanio kaifati, you keep it under the bed. Then you monitor the temperature. You monitor the temperature. Na nĩ kuona nĩ tũrahota kũiga insulin easy and safe. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wa ũrĩa tũrona thikũ ici rĩ nĩ kũhota ku-identify no wagĩrĩire gũkorwo na insulin. Nĩ twagĩa na insulin, tũtiakorwo nayo. We have the insulin. Na twamĩona from the industry to our home. Na twauga insulin yagĩrĩire kũrũmĩrĩra the cold chain process. Na yakinya harĩ we ĩrĩa ĩtarĩ ndumũre ĩigwo fridge. Okorwo nĩ ciana iria twĩnacio cia cukuru rĩ, cigathiĩ nayo cukuru ikanengera matron cikaigĩrwo thĩinĩ wa fridge. Okorwo nĩ mwana wa itũũra rĩ, no anengerane kũndũ aigĩrwo ĩrĩa atarahũthĩra. No ĩrĩa atarahũthĩra nĩyo twauga twa-designire the homemade fridge, na no tũrauga no wĩige in aluminium cup, ũmĩige handũ hahehu, no wĩkĩre ka-thermometer ũkaroraga karathoma cigana. Then nĩ tũhotaga kũrora ũndũ ũngĩ wa insulin, kũrora ka nĩ ragucia maĩ ma nanja, tũka-calculate wa every mũndũ wothe wĩna insulin agĩrĩire kwandĩka ahingũra start date mweri 12 wa kerĩ, then nĩrĩo wambĩrĩria. Then tukona wamĩhũthĩra thikũ cigana, tuga-compare na ĩyo ĩngĩ yathire thikũ cigana. Ĩbatiĩ gũikara thikũ cigana? Ĩkũringana na doses cia mũndũ. Mũndũ rĩu no rĩo ekaga atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakĩrĩ na insulin yakwa thikũ 12 kana thikũ 18 kana thikũ 20. No ndĩrona rĩu nĩ ndĩraikara nayo thikũ 24 ngĩhũthagĩra the same dose. Ũkona insulin yake kũrĩ handũ yagucirie maĩ. Ũguo nĩkĩo tũra-discourage insulin storage on use, yeherio fridge. No wagĩrĩire kũhũthĩra insulin. Rĩu tũakĩona insulin ya formulator na nĩyoka. Insulin yagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ ciana iria ciĩna diabetes type 1, na nĩcio tũrona atĩ nĩ insulin dependent mĩaka 10, mĩaka 0 nginya mĩaka 30. Acio nĩo mena insulin dependent, na nĩ andũ arĩa makoragwo magĩform kĩndũ gĩtagwo ketone formation. Ũguo ngĩenda kũmenya biũ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire insulin, tũmathimagĩra urinalysis, tũkona ena ketone formation, ũkona ndarĩ na sufficient insulin. Then tũracoka tũkona another population, na nĩ andũ anenanene ũguo mĩaka 40, 30 kĩndũ ũguo,
ona angĩ a 50 ona angĩ rĩu anene na nĩ marakorwo karoro kona mũndũ ũcio ndarĩ na insulin. Okay. Na nĩyo tũreta LANDA, latent autoimmune delayed diabetes in adult. Nake nĩ akũbatara kũhũthĩra kĩ? Insulin. Nake mũtumia mũritũ rĩ ndagĩrĩire kũhũthĩra ndawa orally. Okay. Tondũ rĩu tũtingĩhota kũmenya ũhoro wa teratogenicity, effect of the growing baby in the womb na ndawa iria tũramũhe. Then mũndũ angĩkorwo mũrwaru mũno nena complication ta cia higo, ena kĩronda kĩnene, ndagĩrĩire kũheo ndawa cia kũnyua na kanua, agĩrĩire kũheo narĩ diabetic type 2, aheo insulin. Tondũ bado nĩ tũcokerire tuga insulin nĩ holy. Na nĩ ĩroka gũteithĩrĩria mũno in the treatment patterns. Nayo kĩama gĩa thĩ kana nginya Ministry of Health in the clinical guideline 2024-2025 nĩ irauga atĩ mũndũ angĩkorwo na sustained HB1C above 10, 13, mũndũ ũcio nĩagĩrĩire gũthiĩ on a short course on insulin management. Ũguo insulin ĩrakorwo ĩkĩhũthĩka nĩ andũ aingĩ. In fact, na insulin ĩrĩa ĩrahũthĩka thĩinĩ wa Kenya no ĩkorwo nĩ nini kũrĩ ahũthĩri. Okay. Na nĩho tũrona atĩ andũ aingĩ nĩ marathiĩ into complication nĩ ũndũ wa kwamba gwĩtigĩra insulin therapy. Number 2, yes. Insulin ĩngĩthecwo ĩrĩge kũruta wĩra nĩkĩ? Tondũ nĩ yathecwo rĩu tũkũrora the technique of insulin administration. Wa mbere nĩ tugire cuba ĩno twamĩoya tũmĩrute harĩa twamĩruta fridge twanjia kũhũthĩra tũmĩkĩre in a cold storage ya gwĩthondekera ya mũciĩ na home storage iria cironeka nyingĩ kũrĩa mũciĩ. Ũrona mũndũ ningĩ oya spirit agagĩkũnja nakĩo insulin. Ona twĩna kĩũria kĩu tareke ngũthomere. Hi daktari, what if I put methylated spirit on my insulin tin? Kuna any danger masi wakina gofu? Githĩ tũtiona atĩ wagucia nĩ gũtigwo vacuum. Na vacuum nĩ kũingĩria rĩera. Na rĩera rĩrĩ rĩna nginya spirit. Tondũ no rĩingĩra hau thĩinĩ. Uguo insulin igatuĩka denatured na ikarega kũruta wĩra. That's why you see mũndũ nĩ aretheca insulin agetheca insulin no cukari ndũragwa. Ati nimejiongezea insulin mingi hata yanguki. Uguo agakorwo insulin yake nĩ yathũkire. Na nĩho tũrarora atĩrĩrĩ hazard analytical control point ya insulin ĩgũkĩra ha. So it is prerogative ya manufacturer kũiga insulin at the cold chain. Number 2, ĩingĩre thĩinĩ wa system ya thirikari ĩno ya Kenya ĩrorwo andũ othe maraingĩria insulin nĩ marĩ na standard. Kambuni by the way hĩndĩ tũthiĩte gũcera na gũkũ nja cia mabũrũri tũgacera makambuni-inĩ rĩ ũthondeki wa ndawa nĩ ũndũ woyagwo na kĩrathi nĩ ũhoro mũnene mũno magĩkaheo nginya ĩyo certificate ya excellence in production rĩ nĩ ũhoro mũnene mũno. They follow the law ya gũthondeka. Ũguo ndawa mũno ndĩhĩtanagĩra kambuni-inĩ, ĩhĩtanagĩra hihi the chain, storage chain. Na ĩgacoka ĩgakinya ĩgatũkinyĩra. He mũndũ ũratũria, how shall I monitor the temperature? Thermometer, normal thermometer. Gakoragwo nginya gũkũ street-inĩ, kagũragwo nduka ici cia gũkũ taũni cia ndawa gakuma ciringi anga 10 kana 50 na gatikinyĩtie ũguo. Ũgagekĩra hau ũgathoma. Temperature the right temperatures for storage of insulin. Tuga yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ 2 deka freeze 2 degrees ĩcoke yambate no ĩkinye nginya kĩndũ 12 degrees. The temperature the thimagwo na degrees. Tuga nĩguo mũndũ amenya icio thomo cia gĩcukuru nĩ cia apply. So 2 degrees to 12 degrees Celsius. Rĩu ũngĩmĩthakĩria hau ũguo. No ĩrĩa ĩngĩ agĩrĩire gũkorwo 2 to 8. So ndĩmoririe kĩũria Dr. Ngatia nĩ mabatiĩ kũiga insulin thĩinĩ wa freezer? Aca insulin ona hĩndĩ ĩrĩa yoka rĩu fridge-inĩ yagĩrĩirwo gũikara haha ũguo hatarĩ hahehu. Mũrango-inĩ thĩ. Nĩ thĩ hatakoragwo hahehu. Somewhere he tũ layers twĩho kuma harĩa rũgongo freezer. Gaka gatarĩ kahehu. Kathi. Hau ũguo nĩho ĩbatiĩ gũikara. So once twaruta rĩu harĩ techniques of insulin administration twaruta insulin ndũngĩinainia. Todo ina chromosome iria tugire the 11th chromosome she took well before use no
do not shake nigetha ndukaringithie ino iguru na ire ngithi une tucabi turia turathie kuhingo tondu tugire insulin ni cabi so ndikaringithio na ndikainainio yagiye igwo guoko-ini you go through umifire ugu tene twarira gotwikio no twaria raisi andu a cukari ri ni mateire balancing ya elbow ndu wa neuropathy ugwo athia gwika ugwo so you just take it as it is you roll it the both ciguane tondu gukorwo rente tugire ni mai ni milkish na soluble ni watery na hindi waciga ugucikora citiganite the divorce oka ucike ugo cicokano not shaking but tari guthugua yes okay ucoke woe insulin yaku stage ugucie amount of air amount of teria urenda kuruta ume push in the bottle upside down gutindike riera okay nigetha withdraw the amount of insulin there's kira air twaruta ke insulin nigetha to discourage gacuba gaitu from kissing kana kugucia rira riri ria nanja ni undu wa vacuum gorie because dikoretwo na experience ya insulin ano hoega idigakorwo nayo because I know gutire murimo muhuthu na karonda kai handu gaguturaga so gutire murimo muhuthu na murito ko manage every disease is a headache ko manage so insulin to ni ritukira na mithemba ya otuonei uria muhinguraga ri ni hatigagwo like kaundu ni ta mwatumura handu kana mukoragwo na gacuba ta kanginyonaga mwikirite cindano iria mututhecaga such that ni gucokano na ikorwo airtight thiini or does it after you open ni ikoragwo na space ati guingiria rera ikuingiria ki rera no ringirio handu hothe othu gakoo kari tari karaba ni karaba karaba kau wathecanga maito maingiri rera no ririo na handu ha kuingira that's why you are discouraging nigetha ugatheca thiini ugekira riera riria urenda kuruta kunyihia the vacuum space nigetha nako gatigagucie riera ringi tigoka riera within the environment makiria ni undu wa fridge okay storage at fridge but also storage to turenda kwika dry storage itari na kindu kingi hau ni hega then withdraw amount of insulin urenda gwitheca ringi uretheca 20 units ugwitheca ko kiroko you're supposed to give around mokonyo you put the mouth this is a mouth thime haha ogwo yes haha uikuruke around mokonyo hau ni ho mundu agwitheca kiroko na hwaine thece kiero why tondu haha ndaini ri hena fat deposition the fat ni gutwara insulin iyo kahora ikiingira mwiri watwara guku kunene ri ingigoka kuyo ni thakame ningi no ikare muno ikiona mundu auga atiriri ati ndithecaga gacoka na dethi mandu ndaka 30 ri cukari wako koragwo torabata iguru tondu haha uroga atiriri let me support your point with a question wambo na daktari mimi nimeweka sukari na miaka 10 na sai wamenipatia kumeza but ya kumeza hainisaidii afadhali ya kudunga rehab kuma mwena wa moro that's the point urauga haya wambo sasa is it okay to keep open lantus pen at room temperature ni njega lantus pen ri ono gemiga fridge haha ni sawa no ikwenda ona kana mige open no ikwenda at least the cage homemade somewhere to cool the temperature no kahota ko monitor the temperature uramiga tondu ntukoragwo tumigite bagi tumigite reke tukamenyaga at what temperature are we keeping it no wega wa pen ono gemiga fridge ndingigucia rera no kabotro niko gakorwo na thina wa kugucia riera okay haya tuguthie break nigetha tuthome mohoro na njira nguhi kana tumukire motimo mohoro tucokereria uririkane horo wa insulin na ndrona ni rolo ciuria njega haha twacokereria no cio ngukuriria ndugathi hanene weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi ũkũnjĩte mũrĩmi wake
nyitanĩra na Nyambura wa Kabũĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ikorwo ikuru muno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. I remain a loyal member and the duly elected Secretary General of the ODM party. I remain committed to the struggle for a fair, just and democratic Kenya. Edwin Sifuna kuga ndarehera gĩturwa-inĩ gĩake rĩrĩ igoti rĩmũhonoketie. There could be recourse to fines, or Parliament may request the IG of police to arrest and produce that person. Ameba kamĩtĩ cia Senate arĩa magwetanĩtio na mahakini magavana gwĩtetera. Tuko na deputy president ambaye ni Kithure Kindiki. Watu ya ODM wameanza kumezea mate ile kiti. Mnaweza fanya mchezo hii mwaka 2 tujipate nje. Alafu kwa bahati mbaya tufanye mchezo miaka ingine 5 tuko nje. Na bunge ya Mount Kenya gutetera Kindiki thutha wa Oburu kuga marenda gĩturwa gĩake. Nĩrutanagĩria mũno na gũtirĩ mũndũ wonaga wĩ wa bata. Atĩ nĩ atĩ niĩ njĩkaga. Nĩ atĩ ũrauga ũyũ kũhenania na kũingĩrĩra maũndũ ma andũ arĩa angĩ na kũmabangĩra ũguo noguo ũĩ. Ũcio ndũrabatara kĩo. Ndokaga kĩganda-inĩ ndoĩ kĩrĩa gĩthiaga na mbere. Na gũkũ ũguo aruti a wĩra arĩa merutagĩra nĩ anini. Aruti a wĩra a kwĩhokwo gũtiramakania kana kĩganda nĩ gĩkũhingwo. Ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako nĩ ndereva na to ndereva yaku nĩ ndereva yaku nene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ kinyagia kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa ũguo gacũmbĩrĩ gakũrehera mũgithi proper wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka Mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday no makuonaga ũgĩkinyũkia nganyota maĩ ngeyũmĩrĩria matukũ no mariuga kaũndũ coke tũkũrehere anda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende ndigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa. Aya turacokereria wega na uhoro wigi topic ya insulin storage kana kuiga insulin wega hari mundu uria tiri Dr. Ngatia na tukieka kwa simiti no maige no tuige no na turageria kurora riri thimiti itu hana atia what level of coldness turageria kume preserve na tuga no tumige kindu na 2 to 12 degrees centigrade hithi uhiuhu wa fro bata kono to improvise nyamũkau ga gwĩthondekera rĩ ithĩ tũtiagĩthondeka a permanent solution na ũtigũkorwo na thĩna wa gũkorwo na insulin igĩthũka tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene na nĩguo ũrarehe complication tondũ tũrakorwo na insulin igathũkĩra moko-inĩ maitũ na nĩho tugire kuma industry yokire wega ĩgĩũka na cold chain ĩgĩũka thĩinĩ wa bũrũri ĩkĩrũmĩrĩria tũkĩnengerwo ĩgĩũka ĩgĩthũkĩra moko-inĩ maitũ na nĩho tũrauga the hazard analytical point at what time ithukaga hi ithuka ya kinya moko-inĩ maitũ gũthimiti naho no hega no kono tugerie gũthia ikinya rĩu rĩngĩ it is better. Aya Dr. Ngatia he mũndũ ũrahũthĩra solar thaa ici tũraria he mũndũ ũrahũthĩra thitima harĩ ũngĩ
gutire atia. So let's assume gutire thitima kwao na gutire fridge. Ni atia ngiga insulin? The natural way. To fridge to kugaga. To fridge to gugaga ri. Ona ni twarorirwo ni andu a ministry through CDIC program na andu a World Diabetes Federation na Kenya Diabetes. Na twahotire guturumirira kahinda kanene na twekagira verification kuria validation kuria gaira na ndarokaga okiroko twathondekete chat ya korora kaka tuigite nera tuigite fridge na nikahitukirio na gaikoro na kindu kiega nikaja mundu angithondekera kana gathondekwo no food uria wathondekaga kagwatira nini mathirire wira riu no macoke wira muno na ndai na mwanake witagwo Mweja na ni ahotete ndamuthomithitie agicoka agithii kundu kungi na niyo guthondeka uone kaya mukangithondeka very simple ore muga nyungu makara something icio ciothe riu ni nyamu outdated tondu he mutumia ungi wathite guciara kwene na ni aka fridge na aina ha fridge gake kanyungu agacoka agekira akahinyiriria agekira makara na agekira muthanga agacoka akaiga riu insulin yake na no yaigaga wega no riria athire guciara kundu kwa Wambui na kuwi riria akomire twana twaku ni tuonire kanyungu kau na twanjirie gukunyana tokaiguire mutumia uria ngane murogi niki akiri na kanyungu ono kaigwa ginyongera ugona karai na nyoka igiri riu such things don't do it like to korwo in a modern easy storage diabetes yokire na kindu gitagwo stigma na andu makigwa na guoya muingi ugitigira muno ugitigira nginya insulin ino riu maundu maria riu mokite makahuthio na makahutha biu ndakwirire hindi imwe ati project yo tukoragwo nayo ku roads ya cianari turagire clinic hindi ya covid riu hindi ya covid tondu ciana citingigikara hamwe nyingiri tukimera riu mundu ariukaga agethamba moko haria agoka akaruta failo yake we mwene akarehe tukarora tukona kiria kiagiririe kwandika tukandika tugacoka mundu agathia akaruta fridge haria akaruta insulin yake agapack akainuka and that is the program where tuire nginya tha ici ndugikora mwana kumarita line there is no kid ona ndungisia kwena ciana but this you come like a supermarket and pick the insulin then you train them on insulin administration storage and administration ugu idulia munene wa insulin tuona ni storage na tuhota kurora wega no so shiria cia usage ni iroka muno taruri washirathi karori atiriri Wambo sasa daktari kijana wangu ni victim wa sukari lakini naona ni kama anajidunga kabla hajakula is that okay ni ndio trogatiriri injection techniques at withdraw the insulin dose then you inject na tuona ni site ya ko inject then natoga timing of injection yagereire 10 to 15 minutes before food ugo wethe sai uiharirie ndagika cigana 10 nginya ndagika 15 nigetha mundu ikare thi ari aya mtu akiwa pregnant na awe 4.8 mml akona sukari is that okay Wagarua South Sea? Okay. That's okay. I'm diabetic type 1 and I use insulin naweza changiwa like maybe he hadogo tire gaira ni muheanaga free insulin and all that kogwo dio we mwe nore ko na dona heana ritwa ria kuba tungiuka guku town ukore Dr. Ngate tukirikine gutwira haria tungimukora then at least no heo insulin ona tonginyoke guku CDIC ikoragwo in all former provincial hospitals in wa Kenya yes nukurikana provincial hospital Mombasa Nakuru Wajir Embu uguo na aikore kodu ta Nyeri we have CDIC in Nyeri General Hospital na Nairobi tuli CDIC thato imwe koragwo Mamaruse iwe gikoragwo Ngaira Health Center area roads na iwe gikoragwo DMI Kenya Diabetes Information Management Center at Gong Road near Arcade kogwo ne guteithika hawo na all the diabetic kids aria matakinyetie miaka 20 nio maheagwo thini wa program. Okay. We Wambo sasa mamangu ni mgonjwa sukari na huwa anaweka dawa yake kwa maji. Is that okay? Tukiugire gutuika kanyungu ka Johana no ire gucagia mai iri handu hethire ni kuingiha ingihaga
na igukorwo denatured. Turirikane njugire insulin is holy and virgin. It is not contaminated at all. Ugu ugemiga hard no ginya wecirie the temperature and also the moist. Yes. Ndikagucia moist. Na negoririe riri in case utarege twakorwo na ciuria nyingi cia gutariria ni tuzake tondu ni tuheaga information nyingi muno ya cukari na yani gutuhuthiria gucambicirwo nginya mundu wa mwananchi wa kaida nekota kunyita. Let's say neigeria mai, not this time, not vapor. Rera. Will it, the quality, does it still retain the quality? Agĩkorwo nĩ rĩera ĩraingĩria rĩtarĩ na maĩ rĩ, it is okay. Na rĩera ĩkũingĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ĩigĩtwo in the dry storage. Dry storage. No tugire fridge is a wet storage. Yes. Ũguo kanyamu karĩa gagwĩthondekera nĩ kanyamu very essential na nĩ kahehagia, nayo no technology ĩrĩa ĩhũthĩkagwo mũndũ akuĩrĩire mũciĩ. The fridge ya mũciĩ ĩyo mũndũ akomagio. Sasa ungiakomirio thiku 8 ni you see 8 na igakorwo ĩrĩ njega. If we can use for the body preservation, even the insulin storage ni ĩgũkorwo ĩkĩigwo na ikare wega. So let's think tweherie notion iria ciarĩ cia fear. Rĩu insulin ndaigaga kũ, no nginya ngorwo na fridge na ndirĩ fridge. Tuga the insulin that require fridge ni insulin ĩrĩa ĩtarĩ hũthĩre, ĩtarĩ ndumũre. The rest of the insulin should be kept at a room temperature at a home based storage. Kana ka fridge, homemade fridge. Na ndigakorwo na maĩ kana ona gakombe kau ka ifati na igwo thimiti-inĩ under the bed handũ ha. Ona tairo-inĩ no sawa. Ona tairo-inĩ no sawa. Good. I store my insulin in the fridge for more than a month. Is that okay? Etare ndumure is okay. Yakiumire industry-inĩ o mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Yakorwo nĩ ndumure da hau nĩ hau. Akorwo nĩ ndumure tugande agĩikara fridge. Kafogo Ngai atuteithire twa handle topic ĩno tondu you can see. Yes. Na you know rimwe reke kiria ndirikania andu itu ate health hutagia sector ciothe. Koguo riria nginya MCA wanyu, MP, Senator, women rep, governor, president othe urama push maguthondekere varavara, urama push magwikirire thitima ti favor ukoragwo ugitia. It is a right ukoragwo ugitia. To taru ni uraigwa ciuri ici imwe turorio ko andu acio mena fridge ri tungihuthiirwo uhoro tondu tungiramatariria riu ni fridge twinayo, kwina thitima, kwina keba nao riu ukoraga andu marateseka tondu maundu mamwe timeke. Daktari, nisipodraw hewa on my syringe inaweza cause pain nikijidunga? No. In the same injection techniques turauga withece at 90 degrees. 90 degrees. Ethesha 90 degrees na muthungu etheshaga gacindano kamwe gate. No ni urona mutumia kuria gicagi witũ Thaya, mutumia ũcio arethesha maita 10 na gacindano kamwe ni kwaga gutura. Atiga gwĩtheca nayo ni gutuha. Ũndũ ũcio nĩ uti mwega. Wagĩrĩire hihi rita rĩmwe kana merĩ kana rĩa gatatũ gagĩrĩkia no gakeheria. No ni urona andũ marathiĩ thikũ nyingĩ mũno na gacindano kamwe. Rĩu gagũtuha na gacoke kanjie kugwikira ta marema tari leopard. Okay. Aya wambugeithia ndagitari no mwire nera ruta wira mwega gututhomithia na guthomithia andu watching you from Laikipia. Asante. Huthirite metformin na insulin from 2018 to date. No jejerio dawa ishikimani wa Lamu. No ginya didikana uria tuthomirie horo wa diabetes. No ginya menye niki yatumire ekiro on insulin. Ogo gucenjia insulin no ginya turie why was it initiated? Koguo ri nona eno ugire twina gaka gakaramu na twina eno egeraba. So you cannot the same kana they are the same. Affordability ujira mundu atire we muciĩ ri no huthire kashufa tondu gashufa ni cost effective gatire goro na ni gukaiga wega na ni gagutungata wega, but the mixed pen nigwe uniga go travel. Aya goria kiria kingi on behalf ya do itu twendete tutungatagira mundu arahuthira insulin no akinye handu wone level ciake ne manage cukari wake wega mucoke kwi dawa and vice versa kuri ukure mone gukorwo ati dawa ne arahuthira wega ni unjiri horo igi hypoglycemic session ire kuigira yes ukore atere ne arare mano na dawa no ikore andu matoi kumeria dawa wega paithe no turifundithia haha no murute hari dawa umwikire hari insulin. Tugire atiriri insulin ri
in a group of people ala twetire diabetes type 1 acio othe ni maguthie kwa insulin then kuri na mundu ungi ageretie go control na ndawa na ni kuremire ni ukumutocokia kwamba insulin ucio no athina insulin mieri 3 mieri 2 no mwehererie twacoka tuona kuri andu angi maretwa randa latent autoimmune delayed diabetes in adults na manyitu mena miaka 40 45 uguo ona nginya 50 agikorwo nitugu confirm neo na ni maraform ketones magutura na insulin then twa confirm he mundu murwaru muno na ni arafatara surgery umurugamirie ndawa umuhe insulin for the time being nginya atuike stable ucoke umwehererie insulin atuika stable then hari mundu ungi wina major complication ritho kuguru kironda higo mundu cio no mutware to the insulin no menye tumetire ni holy before insulin was innovated people could not go for a long time tukirikia thank you daktari torikani kora tugikora origi mirori chitago daktari gatia is a old clinical officer wikite diabetes miaka mingi muno tugakorwo turi the early people mafundithitio horo wa diabetes management ugituika diabetes trainer of trainers na ngoragwo Gaira Rodes niko ndutaga wira no tuteithanagia na andu angi metagwo afya mashinani diabetes clinics na nitukinyagira andu okuri thank you daktari ndirakwira ni wona ore mututhimagira ndawa uguo uratura insulin ndigakirie thaici ndigakirie 2 degrees to 12 degrees uguo na ithe nogo ira ituthimagirwo mathaa na ni wega nigetha tukahota gukorwo tugithie na mbere na guteithania ciuria ici woria shikamine no horo wa cukari tondu actually agikorwo he topic turadil nayo Central Kenya ni cukari that is the highest most requested topic na uhoro igi blood pressure tugacokerera higo haya gwire kuria tugukora topic ino nigetha ikorwo no hetukirwo ni uhoro igi insulin storage no kumikora thini wa view sasa tathi thini wa screen ito na wa mirora ni ukukora ati hari ugo no hote guscan QR code area wa mescan gutwara directly thini wa view sasa gutwara thini wa view sasa ni guguprompt kana gukuonia hethie uguthie nginya thini wa uria dagitari gutware directly o search tafarira cio thi urenda gutwirorera na kumoro haria twambire 2015 mweri-ini wa October nginya thaa ici mwaka wa 11 ugutukora hau na nigetha hote gukorwo giteithika ugima mwega wa mwiri nguririkanagia ati to ni mutugo ngirikia tafarira nguririkanagia ni kirathimo utongo ndungigurika aingi mangiguraga ugima mwega wa mwiri matingiri mbirira-ini na matingiri mochari na angi matingiri thibitari na angi matingiri na uhoro wigie guthinika no tondu ni kirathimo tutangihota kugura nikio tukuririkanagia umenyerera ino FM so tukoragwo na tafarira ici radio-ini thaa 1:30 na thaa 11:30 hwaini. God do you well. Bye bye.